Nĩwaigua kũrĩa guothe Saulu athiĩte nĩ ũndũ wa ahote gũ connect na roho wa mũndũ ũkuĩte. Roho wa mũndũ ũkuĩte mũndũ ndaconnectaga naguo roho ũguo ũngĩthiĩ gwĩciria. Ũngĩona roho wa mũndũ mũkuũ wanjia gũgũcerera, either angĩkorwo tiwe ũũcarĩtie kũhĩtũkĩra kũrĩ ago na aragũri na arogi, he mũndũ ũrakwarahũrĩra roho wa mũndũ ũcio ũkuĩte kũhĩtũkĩra kũrĩ ago, aragũri na arogi. Samueli athire kũndũ kũraihu mũno nĩgetha agĩe na mũndũ ũkũmwarahũrĩra, nĩ tondũ roho wa mũndũ mũkuũ nĩgetha warahũke nĩ nginya ũgo na ũragũri na ũrogi ciko into play, nacio harĩa ciokĩra hau nĩho Caitani aingagĩrĩra, ũgakorwo rĩu nĩ umire mwena wa Ngai, rĩu ona ndũrĩ mwena wa andũ, rĩu wĩ mwena wa kwa ngoma, nĩcio iragũteithia kwarahũra roho wa mũndũ ũyũ wakuire.